Atongoria a ikundi cia atumia na yuthi kuma Gĩthũngũri matarĩirie kĩgirĩko kĩao gĩa kwaga gũkinyĩrwo nĩ tabarĩra, kĩgina na indo iria meragĩrwo kĩng'ang'a-inĩ nĩ ateti, makĩũria kũgĩe na ũigananu ũnyagia-inĩ wa ũteithio ũyũ makĩria ikundi-inĩ. Anake aitũ aingĩ matirĩ mawĩra, ithuĩ twĩ ta aciari nĩ ithuĩ maroka kũgia nginya kĩndũ gĩa kũrĩa tũmahe, tondũ matirĩ wĩra maratinda bara maikarĩte ũguo. Rĩu ningĩ twarora ũhoro okorwo nĩ ũhoro wa gĩthomo, ta rĩu ciana iria ingĩrĩire grade 10 kwĩna nyingĩ nginya itarĩ ingĩra nginya ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa aciari kũritũhĩrwo nĩ tondũ wa mũtũrĩre ũkoretwo wĩ mũritũ. Koguo niĩ hakwa ndingiuga nĩ mwega, tondũ rĩu mũciari ararigwo ngomba kũgũrĩra ciana mũtu kana gũ-save kĩndũ gĩa kũmũrĩhĩra thukuru. Marauga rĩmwe meragwo maihũrie iharo na kũheo ciĩranĩro iria itacokaga kũhinga. Tikoretwo gĩgĩkinyĩra mũingĩ wothe wa Kiambu, tondũ o mũndũ kĩgina o mũndũ aya aratwara kũrĩa arenda gwĩka political interest ciake. Mataraica tuonete na mahanda-rĩ kwĩna goro mũno nginya mbembe mũndũ ndahota kwĩgũrĩra. Rĩu na kĩrĩa no nginya thirikari yambe ĩrĩhe contractor nĩgetha akorwo agĩthiĩ na mbere na wĩra, otherwise tũgũtũra tũrũgamĩte. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kwamũkĩra macini ngũrani cia kũrurumũra biacara ciao nyinyi kuma kũrĩ mũndũ wa wendi mwega, kũrĩa matetetie kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Tire mũndũ yateithirie, ona atumia acio metagwo Ikundi maheagwo mbeca, no ti mbeca ingĩ mateithia. Manyihia thogora wa mũtu, maguta, cumbĩ, indo ta icio ithiĩte na mbere na kwambata. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkuuga wa Kariũki.